ngatho nyingi muno no turathi na mbere na tabarira ya kimuri muthenya umuthi tukaeria undu wigie uteti wa bururi jamba wira twina mheshimiwa Joshua Toro na ninge mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri na turarwa maundu maria maragithie na mbere ona korwo tukiuga no horo wigie githurano kana kiari gicenjio muri wena na gaitwarwo Dithemba no riu hena andu marauga atiriri mheshimiwa ati huduma ni njaga no angĩ makauga ihana tare census angĩ nao makauga atiriri ino itagwo big data we engineer ni ukumenya tumachini tutu twa gukorwo ni twa China nayo igakimenyaga Kenya maikaga ũũ matumagira mbeca ũũ itagwo metadata tukorwo ona ithu sovereignty kuria bunge mheshimiwa njiragwo ati machini icio ciothe mwareheirwo ni China nĩnjũ nĩ gũtwĩra kana nĩguo wekora maundu mothe America nira maregire ndi tondu marauga ati ni maratonya muno hi twata gwikora o tugika maundu ma technology uhoro wa gwitiaga twi sovereign urorira na maundu maya wakorwo ni guikia githurano wakorwo ni ki technology yothe no ya China mundu witu gwiciria uhoro wa huduma namba ri concept yo ni njega na tugithie census ri huduma namba eno ngikorwo ni iratuika kire incorporated in census ri no yukega muno tondu angorwo kuri kindu gicapture andu ega ni huduma namba ona korwo ni kurahotekekire nginyagia ciana ciothe cia primary school na high school ciothe cikoi na huduma namba niguo kungira ri kwega na kungira huthirie horo wa census tondu ni tungiroiga atiriri kuma miaka 8 ri nginya 100 ri andu acio othe gutirutare na huduma namba koguo census iyo ni huthu muno riu tuguthii gutara ciana iria ciaritwo kuma ega kenge nginya miaka 8 horo cio huthire oro hau tondu ona na huduma namba no gitarwo ri ndui gutiru ndu gucenjia record yaku inayo na ndungihota kuhitha wikire mundu ungi to no ari kimenyeka no hari kaundu kamwe na mundu wanakorwe parliament ri na haha ni ngu support views cia MPs ingi ona ngwiciria Kimani no ko views yake ni icio ri horo cio huduma namba ri ndungiathire na mbere parliament ita debatete ne kagia na way forward public participation the public ndreigo horo wa parliament by law tondu maundu macio roiga riu makurora horo wa China na kuri indo icio ciumire na ngoro kwi handu twehithiirwo ri parliament ni ngiikarire thi koguo marugire bunge ni marugire magikau tuoithia namba ni marugire bunge ona bunge ri mambirie kunegena oria ande angi manegenaga tondu matio horo wayo matio menyaga ni atia ndu yatuikire rolled out ona ori ona makiaria ri matihotaga kwaria wega tondu matiari na ki no matiathereirwo ni horo ucio koguo horo ucio ngiambiriirie concept ri ngiatwarirwo bunge na hakorwo hena tondu kamiti ciothe ciikuo ri na bunge decide president na thirikari yake ri ni hindi njega guthii na mbere na roll out huduma namba kana kwi maundu mekwenda twambe turore ithuĩ twi Kenyans riu hau ni marugirwo na ni hau ni ndirona hau hatiukire wega no tondu ndi tukioete huduma namba na andu ni mena cio mucii we ni woete ndirayo nie ni atia tungimihuthira iteithie bururi wa Kenya ni atia tungimihuthira kuyuka census ri cikorwo indo icio ciere ni irarorwo hamwe ati ugiuka gwika census ri kiuria kia mbere ri na huduma namba wakorwo winayo ri ciuria ciothe tũragio tukia huduma namba ri ndui no cio ciuragio hindi ya census by the way ndu gutindo kiurio ciuria nyingi huduma namba eno ri na haha ni horu Kimani wa Ngonjiri mehi magunu kora parliament ri to no huduma namba ri ugithie kuoya passport ri maundu maria mangi uragio maingi ri ni megutinda ngithinio na mena cio tondu na huduma namba eno ni ra ni kira ni very specific to you mwigi atiriri bunge huduma namba mundu na huduma namba ugithie kuoya passport ri ndugutinda ukiuria ciuria nyingi ndugetio maundu maria wetio riu andu metagio birth certificate angi death certificate na maundu macio ni metagio ni githoheo na mbeo tiga gutinda ugitio maundu maya maingi boro korwo na huduma namba na yahurwo haria ni roneka kweli no ire huduma namba na winayo so oyo passport oro gathira
Handu angi maroiga ati Njenga riu mweshimwa mutigatinde mugikira mbeca nyingi cia registration cia voters ati riu wina huduma number ri nitubati kumitumira ta voters card. Iyo ni point yakwa ati parliament ri mangikara thi macire ri ira tukuhonokia mbeca cia expenditure cia kwandikithia andu tondu IBC ri kiria ri electoral commission ri mokaga na budget crazy bilioni 50 bilioni nyingi muno to parliament no yuge atiriri ni twagia na kiria na regulation kana ni tukuhitukio na watho kana ku amend watho ati mundu wothe wina huduma number ri nyabati guikia kura ni agiru guikia kura na gukorwo ni kwa system cia IT ni cia thondekwa atiriri mundu wothe na IT number ri amini huduma number ri kandi yo ri ni agathi amitumire na ikie ki guikia kura na guikia kura maundu macio ni mahuthu gwika atia guthondeka na tondu kuria gutuikaga ati registered voters matiuikaine ri kana ni gwekira over registration ri riu icio ndingikorwo ho tondu twina huduma number na huduma number mutigiko muri eri no mundu umwe koguo mari ona undu wa gucira all is not lost nigitha huduma number yo itige igwika atia kuhuthio witirere kireirwo ri ni president thirikari yake ri ni kuonania ni namba ina bata muno thiina wa Kenya no githio na ngo ni driving license kana kuri urathie ri ukorwo wina namba koguo maundu macio ni mega na ngoro ni taxation na kurihe igoti aiko ni gutuma andu marehe magoti ri na revenue yoneke ri ya kuhuthira thiina wa bururi uyu ri to wega taru Njenga ndarumagirira githurano kia India utare andu acio makiretie andu bilioni na kanyamu Neige. Commissioners akurugamirira githurano ni atatu muikagia kura ikaiba ikahingirwo mweri umwe igacoka utarwo thutha ucio ini ri hatu gakinya handu ta hapo ndo thina uria twina guo ri na niguo hihi nguhoya toro tandu he maundu araria riu ngujio ni tukite level njega ngumuhoya tuoka haha tutige kwaria horo wa political ni twari horo wa issues na ngwiciria tungiaria uguo ri ndu ni thiaga wega muno makiria tondu ngimuruta hari ari na ndangiruta hari andi tondu ta interest ya kwa Rift Valley na ka interest ya kuria ni tofauti kuri uria mundu oi na riu ri maundu maria araria no aigua ni turanyita na mamwe tugoka. He is confirming issues which we are supposed to discuss issues na tugioka haha turaria miario ya mugikuyu still twitikire tuoka haha tukaba kuiga haro ya nyumba nja tukaba guthii korwa yake yaja and I think with that one I agree with him na aria meguka mangitikira tukorwo tu in that level tutigo tuka tu selfish ni undu wa interest ya maundu mangiri tukorwo tukiaria issue togwararia because it's good taru ne confirm uga atali horo wa huduma number ate tutiarirwo mwarogirwo tigo guo on a procurement it was done direct hatiri And you handu see, it is a law. yatumirirwo mbeca cigana turagwo ni bilioni 6 Yes. And you see, besha igukinya hau oguo turarauga. It is to be discussed in the parliament. Niko atumenya atiri besha ici rauma. You see now. You see now, he maundu kuona maingi warora ri. Ukona ati kuri maundu marekwo no nduramenya source yake ya besha. Tando tari maundu maingi mo maendelea na mbere ri. Ugithi budget ino ni gweta tugacoka ha budget ya thomo ri. Tugaceka maundu maria mahutukitio ni bunge budget ini. Na maria mange marekwo jana mena besha ri. Is it constitutional? And I agree with the tone of what he's saying. Ni twagire ukatume discuss. Nigetha tuone riri. Nyamu ino ona haria twahingicirwo ogo ni census ya andu magitarwo ri. Na how I think also toro no etekanie na nieri. Gutarwo gwitu gutiatarirwo wega. Gutiatarirwo wega 2009 gutiatarirwo wega. Riu ri tuhingicagwo ithui tugaikirio kanyamunie na toro tukorwo tukirua na wale maracora ni maracora igacoke kareherwo uguo bunge ona bunge o thiini tugacorwo ku thiini igatigwo kanyamuningi uinge witu ti uge witu uinge witu ti uge witu na ikoro ingihoya uguo torwa gweta. I think we are together now, we can go that way. Let's discuss issues. Taru census ya tarwo no confirm iro ti census nige reka gwire andu opposition yothe ri maturaga haro ati mugatendo gaya gwoki uria kwagirire no de akura na matungi utaro ria ugayagwo ri
mugundu uria marginalized piu mutindike piu ri ni mugikuyu tando tukwenda tuthagayo na mutwe ugatarwo mutwe kichwa mutwe waku no tigutarwo na wali wa mugunda waku kana wali wa kurora thana. It doesn't make sense. Ugaga thanju. Yes, tando kuu ri ni kuroka gugakinya mujumbe waku na toro ni oi mileage ciake nĩ nyingĩ nĩgetha hota gũkinyĩra andũ kwao koguo rĩ ndangĩcoka athondeke atĩ warie wa tĩri nĩguo gũtuĩka ũkũheo ũkũheo mbeca. Population itũ tarĩ ũngĩthi Kiambu 1.1 million vote magĩrĩire kũgaĩrwo kũringana na ratio na ratio yao na njoke njuge toro Kiambu Murang'a thanks so much gũcokera gĩthurano kĩa Uhuru Murang'a nĩ yatongoretie Murang'a was leading koguo rĩ nĩ tũtiga tondũ nĩ twagĩtongoretie rĩ na ikuru twari na kura 900 ma kĩndũ rĩ iria twahũrire cia mũgĩkũa akoragwo na 72% twahũrire kĩndũ almost 600 and something thousand kũrĩa na ikuru no kura icio nĩcio kaikagia value nĩ irĩ ũritũ waigai tondũ rĩu rĩ ona ningĩruta biacara rĩ kana toro kana we na ũrĩa ũngĩ rĩ ũrutaga toro no kuona kanyamu koguo rĩ haha rĩ handũ tũngĩthi ũguo tũgathoma ibuku rĩa Mathayo 19:27 rĩa Jesu ũrĩa na rutwa kĩatarĩ watu tũtige gũtaga thamaki tũtige maũndũ mothe twĩkage atĩ mĩtego tukona kĩ gĩtugwa mũrigi ũrutwo Jesu akiuga atĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ enakĩo akarĩho maita igana rĩmwe na igũrũ ũguo nĩũkona ũthamaki wake ongererwo muoyo. Yes nĩũkona ũthamaki wa matu-inĩ agũkũ thĩ rĩ tũtikũmera magatũhe ũthamaki wa matu-inĩ matingĩtũhe no agũkũ thĩ rĩ tuongererwo kũringana na ratio rĩ ũguo auga rĩ it's so important na ngũhoya toro group ĩrĩa mena ona group itũ na group ĩrĩa ĩngĩ ĩkuo twambe tũcokanĩrĩre tũgĩe na interest ya kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ rĩ na tũkamatha rĩ kura ciao na futi ciao na namba ciao cia mũtwe rĩ tũkamaheke twathurwo thirikari-inĩ ta andũ a rĩrĩ it doesn't matter na tũngĩmenya ũguo rĩ it doesn't matter who can be a president no taru county ona president ndangĩmĩima mbia cia no ona ĩkũrĩa opposition no watho watonyire koguo nĩ tũbe tũtonyie namba itũ tũtonyie namba itũ rĩ rĩu tũtikũmaka no ũngĩũka kana ũngĩtuĩka president tondũ rĩu haha namba nĩ eka atĩa thĩinĩ wa watho thĩinĩ wa watho ta rĩu ũngĩũra rĩ na ndiũ kana toro hili akĩrĩ kũhĩndwo makĩheo mbeca cia mileage rĩ kũrĩa president onaga kura nyingĩ mũno rĩ Kiambu area ĩno gũthiĩ Kinangop area ĩno guo rĩ mationaga mileage tondũ no haha tarĩu reke ngwĩre disadvantage ĩrĩa ithuĩ Mount Kenya tũkoragwo nake no ũmwe wao thĩinĩ wa mileage rĩ yatarwo kilometers rĩ kilomita cia andũ gũkũ nĩ nini mũno atuma ũgatonya no ithuĩ rĩ andũ arĩa mathurĩtwo mathuragwo thĩinĩ wa Mount Kenya na Ikuru area ĩno diaspora hĩndĩ ciothe ta rĩu Kĩmani angĩhũrĩrwo thimũ akiuma haha hena kaũndũ ka happen na Ikuru nĩ egũthiĩ constituency acoke ahũrĩrwo rĩngĩ ateng'ere icio ititaragwo tondũ itaragwo thabarĩ ĩmwe ya gũthiĩ na gũcoka wa wiki no agĩthiĩ maita matano agĩcokaga icio ititaragwo Ikuru nĩ mĩhang'o yake ona gũtirĩ mũndũ ũramũra tondũ wa purago o rita rĩmwe tu once a week gũthiĩ na gũcoka koguo maita mana na wainũka mũciĩ bunge nĩ yathira Thursday na wainũka weekend na wacoka ĩgatarwo andũ ana gũkũ no thisi na kũrĩa kũnene rĩ matinũkaga tondũ ndũngĩhũrwo thimũ ĩrwo atĩ kwĩ mũndũ ũrakuire ũteng'ere atĩ Turukana ciaca ciao nĩ tofauti rĩu mathiaga rita rĩmwe kana merĩ mwaka nĩguo mathiaga mwaka maita merĩ mwaka maita merĩ no in between rĩ akoragwo agĩkĩrĩ mileage na ndarathiĩ njigua atĩ mileage rĩmwe marĩhagwo mirioni ĩmwe atĩ mirioni reka ndeithie toro ũngĩrora ana gũkũ North Eastern rĩ ta Mandera ũguo ta Mandera rĩ maheagwo 1.8 million mileage allowance per month nĩ nduta igoti nĩ ũragwo 30% no ndukie no rĩ 1.8 million per month heo mwana gũkũ kũndũ itekũgwetana kuna gũkũ gũtũrĩ tũbare na kũu kĩanda kidogo anjĩraga atĩrĩrĩ o ũguo tũrauga niĩ thiaga after 6 months koguo rĩa njĩkaga rĩ we kwake rĩ aheagwo 800
per month allowance Mileage. mileage akanjĩra atĩrĩrĩ mĩeri 6 niĩ ndithiaga njigaga ngaiga mbeca mĩeri ĩigana 6 ngacoka rĩu ngathondeka harambĩ ta 10 ngacoka ngakombora ndege ngathiĩ mũthenya ũmwe Ngaturia ngumo. makamaka nĩ ndege ngagwa haha ngamahe 100 ngagwa haha ngamahe 200 ngagwa haha akarĩkia akamahe mbeca cia irio akamahe agacoka ndanarĩkio na mbeca cia mĩeri 2 tareke tuikirie kwĩ maũndũ maingĩ tuikirie ati andũ aitũ makoragwo mena thĩna maica nĩ gũcora reke tuikirie